Thagio muno haria hothe uri ugithi na mbere na kwirorera Inoro TV tafarire no ni Inoro rucine ne twarikia kumuramura magatheti tuna Njoroge wa Githinji toria mandikitwo na riu ni tuingire thiini wa ndereti na turari uhoro wa Kothi cia wira wa moko ndeto iria kama gwaka ngethe atangicithirania wega mwiroreri utaguteithia na ciuria kana mawoni kwitukira namba itu SMS ira ni 2248 na mundu wina yaka waru na wamihuthire. Oho ningi ndeto ici tutingiciaria tutari na mutaaramu wa kothi cia wira uyu wa moko na nikio ndatonya nginya cukuru wetagwo NIBS makoragwo kuria Ruiru no ni tugwitaririo honge iria ingi mari nacio na ndakora Allan Njenga. Allan Njenga ni mutaaramu wa kothi cia mawira ma moko kuria thukuru wa NIBS tukire na kithini wa studio nigetha atuteithie turita aciari ona turita yuthi turita mbeu njithi kumenya ni kothi iriku njega na ni kukwega gwa guthomera. My brother Allan Njenga, karibu sana na geithika rucine wakora twarikia kumuramura magatheti. Thank you muno bwana Kamau na ni ndakena muno ni uhoro wa kumuramura magatheti ona kumenya ati kuri na mwihoko tondu rimwe maundu ni marituhaga na hihi andu aitu and especially andu anini makarigwo atiriri hihi bururi uyu uri turorete kunoni no nyende kumera kiugo gya kumomiriria ati hihi maundu no makorwo marituhite muno muthi no ti kuga rucio maundu ni magakorwo marituhite na ningi no kuri skindu gitagwo silver lining ona maundu marituhite oro uguo ri no kuri opportunities ira come up andu anini mangihota gutake advantage yo juge hamaritwa ni Allan Njenga kuma thukuru wa NIBS Technical College na wabici yakwa ikuria Thika Road campus. Na hihi ni tondu wa mwiroreri ungikorwo aigua horo wa NIBS Technical College kiroko kia umuthi. NIBS Technical College is a private tertiary institution ikoretwo kuo handu riu ha miaka 24 tukoretwo tugithomithia kothi kuri mbeu njithi kothi cia diploma kothi cia certificate artisan level na tukahota gukorwo tuthomithetie andu makirima andu aria mahotete kwirugamirira na bona kama uni njugaga riria ndoka guku ni ngenaga muno ngiona mwanake uria uranjoya haria na kamera ari murutwo wakwa gutiri undu ukenagia mundu ta ucio tondu ungithie ndege-ini aria mathomithagia pilot no kona ndege rombukio ni murutwo uria wathomithirie ri uhoro ucio ni ukuheaga ni ukuheaga motivation nene muno ona ngecoka NIBS guthie na mbere na wira uria ndutaga ni menyaga atiriri wira ucio turaruta is not in vain ngeingira haria ni ndakora kairitu karia karugamirire digital content guku na muiretu ucio ni ithue tuthomithetie NIBS Technical College uhoro ucio unjikagira muoyo muno ona ingiaga kuga kiugo kingi haha TV ni ri no ngakorwo ndina confidence ati wira uria turutite miaka 24 ri ni ureonania tuigire hindira twari haha ati mwere mwego menyagwo na ngetho muti uyu wetagwo NIBS ni umenyekete ni tondu wa matunda mario ciarite makario bururi mugima andu makamacama na makamenya mecama. Thank you Allan Njenga na ni ma umuthi tiguo rucio no ria gukirio umuthi tiguo gugakia rucio niguo icio ni ciugo njega muno watuhe thengia ya guku ukoragwo Thika Road NIBS Technical College na kundu kungi NIBS Technical College ni tuli branch igiri ni tuli guku Nairobi nyumba itagwo Agro House ngoroba ya gatatu Agro House iri haria urorete Moi Avenue uikurukite toguthie haria railway station before you reach the roundabout on your left niho NIBS Technical College CBD campus iri ngoroba ya gatatu ni tuli na campus ingi kuria Ogatarugai urorete na njira ya Masai Road ugithie kuingira Ogatarugai town on your left niho Masai Road iri stage ya Masai Road is about 200 meters kuma barani ukuona campus itu nene muno hau campus iyo ni itu kwiyakira campus iyo ina accommodation facilities na ina kothi nyingi muno kothi cia moko kothi cia business kothi cia computer na kwoguo is a very expansive place na guteithia arutu aria mari mwena ucio good jetekeria njoke thutha hani tondu hari undu ndirikanaga riria ndaigua NIBS niguo njiguaga NIBS Technical College ngaririkana Madam Liz Wanyoike ahuruke uhoro niguo cukuru no ihandite wega na mithingi iria ya handiro ni Liz Wanyoike. Thank you muno bwana Kamau niguo Madam Liz Wanyoike uria uikaine muno guku gikuyu-ini tondu wa wira munene anarutira mbeu njithi na anarutira andu aingi aria mari hari athi kugeria kumainua
no njuge wĩra ũcio nĩ aurutire wĩra mũnene. Na Lizi ũrĩa ombĩtwo arĩ mũtumia wa kwenda kũruta wĩra na andũ, na ndahotaga kũhitha ũrĩa ũgĩ wake nĩ ageragia mũno gũthiĩ na mbere akĩmentaga andũ. Nĩ etire ciana ciake mwaka wa 2009 kuma kũrĩa Amerika, Anthony Wanyoike, Stella, na magicoka gũkũ Kenya makiungana na mwanaka wake wale gũkũ wetagwo Eric Wanyoike, na makoretwo makiruta wĩra hamwe na Lizi kuma mwaka wa 2009. Na Lizi akoretwo ari a very good mentor. Ũngĩũka ũmũthĩ ũyũ tondũ tũrutaga wĩra mũno, general manager witũ nĩ Anthony Wanyoike, his first born son, akoretwo akiruta wĩra hamwe na mamu wao kuma mwaka ũcio wa 2009, agathoma. Na Lizi o ta ũrĩa atumia aingĩ makoragwo rĩ, ti andũ arĩa kũnyita kuga atĩrĩrĩ niĩ ngwenda mwana arute wĩra no mwana ndangĩcaina ceki. Andũ acio they were exposed to those accounts long before, na ĩyo nĩyo fear ĩrĩa ĩkoragwo na andũ aingĩ atĩ hihi no ko ciana ici irokire iragĩkora mamu wao wathũkũmĩte na hihi nĩ hĩndĩ makenio nĩ mbeca. Marutĩtie gũciona na magacaria hamwe na mamu wao, nĩ moĩ ruo rwa gũcaria. Na kwoguo niĩ no njugire NIBS will even grow stronger. Kuma rĩrĩa Lizi ahurũkire rĩ mweri wa Januari rĩ, nĩ tũhotete gũkorwo NIBS Technical College twakwaĩte ISO certification. Na process hiyo yanjĩrĩirio nĩ Anthony Wanyoike arĩ director, na akĩhota gũtwarithia tondũ na akĩrĩu akĩrĩ na ũgĩ mũnene ona gũkĩra mamu wao tondũ nĩ agĩthomete akaruta wĩra Amerika, na kwoguo nĩoĩ corporate ũrĩa irutaga wĩra. Na ũngĩũka ũmũthĩ ũyũ NIBS ona ũrore ta rĩu rĩrĩa tũgwĩka customer survey, tondũ maũndũ mau mothe tũrangaindwo nĩ ISO certification. ISO certification yũkaga nĩgetha rĩrĩ kambuni teo ya NIBS Technical College ikorwo na standards ati mũciari akiuma Murang'a, mũciari akiuma Nyeri na Kirinyaga na Ikuru na kũrĩa maratũthikĩrĩria rĩ, magĩũka NIBS Technical College nĩ ekũmenya atĩrĩrĩ kĩroko gĩkĩ ũrĩa athomithirio rĩngĩ kothi ya engineering, kĩndũ ta engineering mathematics rĩ, nĩ kũrĩ standards kĩgeri kĩrĩa kĩrarũmĩrĩrwo nĩ NIBS Technical College ku make sure nĩ harĩ consistency ya mĩthomithĩrie, ku make sure mũrutwo arĩ na kaũndũ atanaiganĩra nĩ aheo opportunity ya kwĩyaria. Na wa mũico nĩ rĩrĩ gũikaraga tũgĩthuthuragia mĩtaratara ĩrĩa twĩkĩrĩte nĩ ĩrarutĩra customers yaitũ wĩra kana nĩ tũkũnindi kũmĩ-improve even better. Ũguo nĩguo NIBS Technical College ũmũthĩ ũyũ ĩhana, na no njugire tũrorete o gũkũra makĩria. We want to become the first private national polytechnic, and we are almost there. Document citũ nĩ tũprepare nĩgetha ithiĩ cabinet, na cabinet yetĩkĩra ihoya ritũ NIBS Technical College nĩ gũtransform gũkorwo a first national polytechnic, private national polytechnic. Haya good, ndakũria kĩũria kĩu tondũ madam nĩ twakĩoaina nĩ oka ũko mũno nĩguo na nyagĩciraga maũndũ mega ahurũke ũhoro nĩguo, na nĩ ndamuonaga ngona NIBS nĩguo nĩ ndakĩenda ũkĩmenya kana mũtĩ no wĩhandĩte mũno ũrĩa kwagĩrĩire mũno tondũ nĩ kũmũmenyera mũno rĩu tũkamũkuruhania na NIBS rĩu no gũthiĩ na kwandũ makoria NIBS ĩrĩ yo kwehana atĩa ciũria ta icio nĩ njiguĩte andũ makĩũria na thengio tondũ wacokia na njĩra njega mũno Allan Njenga. Ndikana ũronete ngathĩti tũgĩthoma hana Njoroge mũthenya ũngĩ tũkona ciana nyingĩ itirenda gũthiĩ university marenda gũthiĩ kothi cia moko ta kwanyu ũguo ciana nĩkĩ gĩtũmi? Nyambe njuge atĩrĩrĩ andũ rĩu no marathiĩ makiũhĩgaga na makamenya bũrũri ũyũ rĩ opportunities iria iroka cia mawĩra rĩ iroka mĩena ĩrĩkũ. Mbere andũ nĩ meciragia niĩ itangĩthiĩ wabici thiũrũrũke na gĩtĩ ta gĩkĩ na njohe rũrigi rĩ tairĩ ndirĩ hĩndĩ ndingĩoneka ta ndĩ mũndũ, na maũndũ mau hihi kũrĩ o generation nini ĩtigarĩrĩire atĩ niĩ no nyendire kuoneka ngiuma bengi ndina tai na ndina kamũhuko karĩa gakuagwo tene getagwo briefcase. Maũndũ mau makuoneka wĩ mũtheru na makoneka ta maũndũ mau motheru nĩmo maassociatagwo na mbeca. Na rĩu tondũ ũguo nĩguo andũ masocializeitwo kũrĩa mĩciĩ-inĩ rĩ nĩ makũrire moyo ona niĩ ingĩenda gũthoma nĩgetha ngathiĩ kũruta wĩra wabici. Andũ aingĩ matirahotete kũiyũkia mawĩra ma moko atĩ mũndũ ta electrical technician no age gũkorwo akĩhumba tai, no nĩ tũmenyete rĩu kwĩhumba tai ti kuo mbeca tondũ onacio mena tai nĩ macirutaga makarara-inĩ nduka-inĩ makombe mũtu. No mũndũ ndangĩthiĩ gũkomba na tai endaga akamba karuta kaiga tai kando. No ũkuona makĩhaica matatũ ũmũthĩ ũyũ ti kuga atĩ mũndũ wothe wĩna tai nĩwe ũratwara ngari. No ũmũthĩ ũyũ bwana Kamau ũngĩrora rĩ mĩtoka ĩrĩa twĩtaga mĩraũ rĩ
mutoka uri oguthio haimbe onyitite iguru kahamba iguru ri andu aingi aria maratwara mitoka iyo ti aria me wabici andu acio ni aria me biacara-ini ni andu aria meyandikite riria andu mambiriirie kurealize uguo ri kuria atari kuria NIBS Technical College ri ni nyonete arutwo ungiona tugikinyia arutwo 5,000 ri ni kuonania andu ni mathiete makiguokagirwo atiriri kothi cia moko nikuo ungihota kunyita skills hitira ndari haha ndoigire atiriri umuthi Royal Media ngenda kwandikana ri Royal Media kiria gitumite andike anake ta yakwa thomithitie ri imandikite tondu anengerwo kamera eno ri ni ekumenya kamera iyo arahuthira naki na kwoguo andikani ni matigire kurora maratathi tondu tene andu meciragia nie ndathie university ndathoma degree ya mbere ndathoma degree ya keri rucio ngoroka na maratathi makwa ma convince employer ati ni njui no uguo riu ni guthirite riu riria andu mathiete makinyitaga uguo ri makamenya nie ndiguthie guthoma anthropology university nie ndiguthie guthoma fishery university nie ndiguthie guthoma early childhood na ndiroiga karia ici ciena thina no riri angikorwo wanyitire grade yaku ya B ri na kiroto giaku kiari gutuika ndagitari ri na ni wathie ri werwo uthie Mombasa ugathome reke tuge wathie guthoma tourism ri ukeyuria atiriri B yakwa ni nguthie guthoma tourism njoke ndure na bahasha Nairobi aca uria ngwenda ni ngwenda guthie KMTC gathome diploma for example ya clinical medicine tondu ndathoma clinical medicine ni nguka na hote ona thirikari ingiaga kunyandika ni nguhingura clinic yakwa to ni nguheo marua ni nguthie NIBS Technical College joe diploma ya catering and accommodation kana hotel management thie hote guthoma nyanjiririe gutuika chef kuma haria thi nginya ngakura nduike executive chef na nikio arutwo riu tari aria me NIBS Technical College ri nyonete aingi ona aria marathoma ri ona gutuika thirikari ni rehete Kenya National Qualification Framework ire hotete kuequate qualification for example ya diploma makamita level 6 degree level 7 uthiete ogwo othe we nginya level 10 kuri andu mareka PhD ri ukahota gukorwo qualification ciaku thirikari ni irasi grade in a way ungienda kuongerera githomo kuma diploma nduguthie wiro wambiririe year 1 wena credit hours ciaku igo transfer yo uhote kwambiriria degree gikero hihi kia mwaka wa keri na kwoguo nie no nyende kwira mwiroreri uratwirorera atiriri andu aingi ni magite notion ati hihi TVET kana kodo ta NIBS no ukire tondu wina grade ya D no ukire tondu wina grade ya D minus no ngwire ndina ruto mareka engineering mena grade ya A ndina ruto mareka journalism mena grade cia B mena grade cia B+ na umenye we uraji ndorera kiroko kia umuthi ati kiria kibata gwaku mucie ni kana are you going to put a plate on the table kwa ini ukiinuka ni ukuhota kuhe ciana ciaku gia kuria ngwiraga atiriri bwana Kamau andu aingi ni makumetie maratathi ikahana hihi nyokere ya mutha nyokere ya gicango kwa ini ndungiinuka Kamau ati tondu wina PhD wonie ciana maratathi ma PhD mugakome ati ni moto ukore mwana kwenda mugate mwana akwenda keki mwana akwenda kurihirwo thukuru aroke cukuru thukuru njega not papers irio guturo mainagira na mbeca ciaingira muhuko ri gutire mbeca ciokire na diploma gutire cia degree gutire cia PhD mbeca ni mbeca the bottom line ni mbeca good how no waria wega by the way Njenga ngurie ri NIBS Technical College diploma cianyu ri kana kothi cianyu ni cia ihinda rigana atia kothi cia diploma ithiaga miaka 2 icio ni semester 8 kothi cia certificate ni iguthie tamu 5 semester 5 na ni kuri kothi cia artisan ithiaga mwaka omwe kwoguo mundu wina grade ya E na D- tonde hota kwambiriria diploma na niyo level 6 ri mambagiriria kindu gitagwo level 3 artisan agathoma wega na artisan ikoragwo ari 70% skills kwoguo mundu uretigira tondu githungu anyitite iri njugaga gutuika plumber ndukwenda kwaria githungu gutuika gukorwo we electrical installer wikite electrical installation to nginya umenye githungu ungimenya skill ya kuhota kufitia ko ne single phase ni ugwika wiring nyumba ya single phase iri ni kiiganu ndugutindi gutinda ati kwaria githungu njuge kwoguo ni D- and E ni ukwambiriria artisan D ni ukwambiriria craft certificate C- and above uguthie level 6 na niyo
diploma. Good. Njenga watwira ati wina ciana 5,000 kuria NIBS Technical College. Maikaraga atia mathomaga atia ciana 5,000. Njuge atiriri acio ni warutwo aria marokaga neo ne Thika Road campus ingiongerera 800 guku Nairobi na 700 kuria Ongatarongai thukuru wa NIBS uretie ciana 6,000 na kindu no arutwo acio matiukite NIBS Technical College tondu ni tukaga haha Inoro kana ni tuthia kuria kungi mokite tondu ni moi there is value na value no ri njuge oguo kwaritie uhoro wa our late director Madam Liz Wanyoikeri ni ariire foundation njega muno tondu ari murutani athomeire KU akiruta wira Temple College miaka mingi akiambiriria NIBS Technical College na Liz hindiria yothe atwaragiria ari wabici turi arutani atwiraga atiriri ritana riake ineneri is not to make money. No nginyo muvi ona directors aria mari kuori ni moyo ni clarion call ya mamu wao ati murutwo ni agirirwo ni gukorwo na facilities iria ciothe ibataranitie whether mbeca icio ni gukombwo kana ni kuria ikuma no ndakwirire bwana kama ugioka NIBS Technical College from right to left ni ugukora gutiri kovio nemwe to implementaga tutari na facilities iria ciagirire na icio nicio itumite arutwo ayo othe mokeriri ona umathwe ukiuyu uri oroneka good no acokia wega no riri Allan he mundu urauga atiriri nie ri thie kirathi miaka iri na ndihe mbeca na njukirage tene na no nguthuke Kirinyaga Road Ngurogoni Ngara ona kuria Thika Jua Kari na thomere undu ucio we NIBS etigwa hau atia njugi atiriri na ni ndanyita kiuria giaku bwana Kamau ni kuri andu mokagira ngoiga tondu nie ndirenda guthoma njuiriri na kuria miciini muno ni ukuigwa andu makiuga njeri wakwa arathire guthoma kuhinda njuiri andu matire hihi mataukirwo wega kothi icio cia cosmetology ri ni kothi ingikuhe uturo na uhote kwirugamia na ni aingi muno merugamitie no andu aingi ni moigaga atiriri handu hathie ndware mwana wakwa NIBS Technical College agathome makanikari uria njugi uria mametaga ri makanikari kana gathome thitima ri na muru wa nyine Nairobi marutaga wira na kambuni burani etambagia thitima ri ndathie na hihi kwinyitirira hau aka kumenya niguo no umenye na ndikurega na no umenye no rute wira no njugi atiriri kiria wamenya skill no thukuru ri heindo ithatu tuthomithagia ungioka NIBS Technical College ri kindu kia mbere ri gitagwo cognitive na neo knowledge tuguguthomithia ugi na kuu ni kuo twaragio horo wa principles wathie guka guthoma thitima ri ni uguhota guthoma principles of electronics ni uguhota guthoma engineering mathematics koguo ni ugukorwo na broader knowledge ati ona technology no egiukecenjie ri tari thimu ici toimire thimu iria twena cio tene riu gioka Android turorete guthie technology engi no mundu wamenyire guthondeka thimu ici through cukuru guthoma ri ni ambire akinyita knowledge for example motherboard iria i haha ri kanona computer heana example ya computer iria ciari kuo tene ciari mugongori ona riria ciacenjirie gugioka computer ici ingiri mundu wathiete thukuru agathoma the principle behind akone motherboard ri akone transistors ri knowledge yo yukage kibuildagwo na koguo ni tuthomithagia kindu gitagwo cognitive number 2 tugoka guthomithia kindu gitagwo skills na riu skills ni cicio marenda kwamba guthoma no ndungihota kwamba guthoma skill utamenyete the theory behind the skill na wa muico ni tuthomithagia kindu gitagwo affective domain na affective domain ni riri kumenya values thukuru ni kuo mundu athomagira values na values itithomithagio na ni ndoigite uguo hindi wengi values ni ko developagwo riria mwikirathi mwe group mugika group discussion ri you develop value of patience tondu wareka Kamau arieri wareka githinji arieri ni uramahe you are giving them time no karani atiriri towe ongiko wiga thuku kwaria na nikio kuona mundu uthiete cukuru mundu ukete NIBS Technical College aka graduate na diploma level 6 na mundu uthiete Jua Kari ona akamenya guthondeka mitoka ni ukuona andu acio mari na ngurani mikire yao ya maundu umwe na mibango na mundu ni more focused na mundu ni more polished maundu maria areka ni more polished koguo ngwire muciari atiriri githomo yes
andũ nĩ moigaga gĩthomo kĩgoro no nĩ njũragia atĩrĩrĩ gĩthomo kĩgoro ũgerekanĩtie naki gũka NIBS Technical College gũthoma kothi yaku ya craft certificate kana gũka gũthoma fashion and interior design ũgoka ũgathoma cosmetology rĩ ũkuga nĩ goro ũgerekanĩtie naki ona harĩ mũthuri umaga kũrĩa Ndarago etagwo Thũmbĩ anjĩraga angĩkorwo gĩthomo kĩgoro rĩ geria ũrimũ ona uguo niguo uguo in fact uguo niguo itekwendaga kũrĩkia ti ũgeria ũrimũ no niĩ nĩ njũĩ wega na nĩ njugaga maita maingĩ gĩthomo nĩ harĩ ũrimũ kĩrutaga ũtarutagwo nĩ gũikara mũciĩ ona thĩna ũtarutagwo nĩ gũikara mũciĩ gĩthomo nĩ kĩngataga thĩna mũciĩ correct na nĩkĩo wonaga mũndũ rĩ no ũkorwo nĩ warĩkirie thukuru ũgĩthoma degree yaku no kĩaga kwĩitanga ũhoro wa mĩnyuĩre ya njohi na kwĩitanga na maũndũ marĩa mangĩ no mũndũ ũcio wa mũrora ona mĩhumbĩre yake na mĩkĩre yake ya maũndũ na mĩarĩrie nĩ mũndũ wĩna ũbacĩrĩri wa maũndũ marĩa aroiga na maũndũ marĩa areka good na rĩu Njenga tondũ NIBS Technical College ndona kothi cianyu nyingĩ nĩ cia mĩaka ĩrĩ nĩguo muoyanaga mwaka ũkĩanjia kana nĩ muoyanaga wĩ gatagatĩ kana muoyaga ciana mwaka ũgĩthira nĩ rĩ muoyaga ciana na wacokia kiu kĩa nĩ rĩ muoyaga ciana rĩ niĩ ndĩ mũciari ngĩũka na kĩrĩa Ngai ahete rĩ nĩguo nĩ mũkũnjoera mũnjeterere na wangenia nĩ kũndirikania computer ciarĩ cia mũgongo NIBS Technical College nĩ tũkoragwo na intakes inya thĩinĩ wa mwaka twĩna intake January intake March na rĩu tũrĩ na intake ya June intake ya June arutwo magakorwo makĩheo orientation mweri 18 that is Tuesday coming week kiumia gĩkĩ kĩngĩ mũthenya wa mweri 18 na kwoguo no nyende ona mũndũ ũratwĩrorera no tuĩte itua na njugaga tiga gũtinda ũkĩrarĩrĩria barĩa angeka makorirwo matarĩ meka tue itua na uge atĩrĩrĩ kiu kĩnini ndĩ nakĩo nĩkĩo ngũthiĩ nakĩo na no tũrĩ na intake ya September no ngĩenda kwaria ũhoro wa hihi mũciari ũratwĩrorera na arĩ kũnene rĩ aciari aingĩ ndanaigua makĩhũrĩra thimũ hana makanjĩra Njenga no nyende mwana ũkĩ athome no nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ egũikara kũ NIBS Technical College campus icio ndagweta ithatũ nĩ tũrĩ na accommodation kũrĩa Thika Road campus accommodation ĩkũu cukuru na kwoguo wewe mũciari umĩte kũnene warehe mwana fia ũhoro wa concern yaku gũkorwo tu o gũthiĩ gũcaria school fees fithi itũ ya boarding section nĩ ciringi 900 mweri ciringi 900 mweri kama guo ngĩka mathabu nĩ ciringi 300 mũthenya 300 wĩna breakfast kĩroko ya slice inya cia mũgate no hake BB no nyue cai he mũthenya tũmaheaga smoky na he mũthenya tũmaheaga itumbĩ in addition to slice inya cia mũgate karĩ mũkawa marĩaga wega tondũ nake mũrutwo ũcio na nĩ andũ anini ũngĩaga kũmahe irio ũrĩa na nĩ marakũra nĩ mũkũgiana mwana ũramũhe smoky na matumbĩ lunch hour nĩ kũrĩa mũcere na arĩa cereals na arĩa vegetables hwaĩ-inĩ nĩ ngima na nyama and there is a day marĩaga ngima na cabaci marĩaga gĩthomo Njenga marĩ ũguo ta mũkawa wega nĩ mekũnyita ũrĩa marathomithio nĩ mwarimũ na no ciringi 300 nĩ ciringi 300 na kwoguo mũciari rĩngĩ nĩ nyonaga angĩ magĩũka makanjĩrĩria kũyumba nĩ ngũcaria kanyũmba hau njuge atĩrĩrĩ bwana Kamau mũrutwo umĩte high school na nĩ arahingĩrĩirio mwarimũ kũrĩa arameraga rairaini ndore ndwara rairaini ndore uniform no wega wĩ mũciari ona mũrutwo toci akiuma gwaku na agĩthiĩ haraya rĩ ũmenyage wĩna mũndũ ũngĩũria gũkũ Nairobi mũno harĩa Ngara niho tukoragwo na accommodation facility itu tugathiĩ tukoya nyũmba tukarĩkanĩra na mwene ati arutwo arĩa maroka gũkũ nĩ arutwo NIBS na kwoguo na nĩ walking distance kuma Ngara gũka harĩa campus itu ĩrĩ kũrĩa Ngataro Ngai no Taruirũ twĩna campus itu na ina accommodation facility na marĩhi maitũ across nĩ 9000 kwoguo mũciari ndagĩrĩirwo kuona tarĩ mũrigo mũnene njoke njuge atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩa tũratũrana ũhoro wa kwaria mane atĩ aciari nĩ ahinyĩrĩrĩku no njuge atĩrĩrĩ Nuhu agĩaka thabina rĩ gũtiarĩ mbura Nuhu agĩaka thabina gũtiarĩ mbura nĩ gũka yacokire gũka na verse ĩyo ya Bible ĩtũririkanagio ũhoro wa planning atĩ twĩbangage ũhoro wa matukũ megũka kũiga Njoroge waku mũciĩ kũiga Wanjirũ na Kamau na Njenga na arĩa angĩ mũciĩ tikuo gũkũgarũra maũndũ no wĩ mũciari ũngĩnyitia mũthiori ũrĩa aciari rĩu aitũ moigaga gwĩnyitia mũthiori ndigĩrĩre ciana ici ciakwa nĩ ciarũgama wĩ mũciari NIBS Technical College nĩ kũhete kanya atĩ niĩ no hotire kũrĩha school fees weekly
ndionaga ciringi 3,000 o kiumia na icio nicio ndirehaga ndionaga mbeca ciakwa ndirihaga mwisho wa mweri ndaheo mucara mbeca ciakwa thiaga Githurai na ndirihaga NIBS Technical College nitwitikagira marihi kuringana na woni wa muciari urio hana haya ndona tari kurikia turarikia je gatoko he undu itakuritie hi ugitariria no gitarageria ri ndikwenda guthutukania no ndireciria o thukuru hekiria iyo kaine muno nakio niguo tariu ni ukigwa he university ugithii ukaigwa yo kaine nakina he college yo kaine nakina inyu NIBS ri muno kothi ta ithatu iria yani ciko ngoro-ini yanyu aticio nicio NIBS kothi iria cio ikaine NIBS ri na mundu anathomera kuo gutiri mundu ngimutisha in the industry ri kothi imwe ni kothi etagwo journalism and media studies journalism and media studies ni tondu wa elaborate facilities perfect and I would dare say the best in this country. Number 2 twina kothi cia mikawa ni tondu wa gukorwo twina mukawa witu ihakirire cuari ugwitwo Swiss Berlin na niguo retagwo Emoli na facilities iria ire campus theini ri arutwo aitu aria tutrainite in hospitality industry ndungimuruta in the industry na kothi itu ya mwisho iri engi yuikaine muno ri ni kothi igwitwo computer uhoro wa uthomithia witu wa computer science ni tondu again arutani aitu aria twinao ni amiaka mingi angi marutite wira industry ni kwa ihinda iraya and we have also embraced technology arutwo acio ni makoragwo mahotete kwihanda muno apart from that nie no njugire kothi yothe kurutia community development kothi cito cia business kothi cito ciothe guthie fashion guthie kothi cia cosmetology NIBS Technical College is a college that stands out tondu wa wirutiri wa rutani aitu guthomithia mwarimu na murutwo orecio hana atia arutani aitu uria twikaga kirathi gitu tugaga it's a ratio of 1:30 tondu we are training skills and remember arutwa magithie workshops we limit that number to 1:20 nigetho mwarimu ku develop skills ina ndoigire ogwo bwana kama urire ndari haha ri ndungirani swimming ibuku-ini urokage kuya ibuku ugathoma ati ni swimming urathoma kana ni football no nginya utoboke mai no menye swimming no nginya utoboke mai ni unyure no thie ku iyo no kihure kihindie nginya umenye muvira no nginya uingire kiharo skills are acquired by doing manipulating those gadgets na nikio ndena kieha tondu riri aciari aingi hi ni mekuona ta thukuru iria cia thirikari ari tondu hihi ni mekuro ni makurihirwo school fees iria tarihagwo ri mathie mehuranirira ku muri ciana 200 ri murutwo uyu akamenya skill ri utangihuvira microphone kana uhuvire kamera ici ri ugoka Royal Media urie wira uheo nu tondu employers today are looking for a plug and play mundu thomithitio mundu uyu wega ni ati abie gwika in the industry noguo niguo NIBS Technical College hau niho turi asante tukiugaga uhoro na ukiugaga undu itakuretie ri he undu ugwetire haria kiambiriria-ini Allan wajira ati ni murakinyirire ISO certificate ISO certification uguo ni kuga atia ISO certification ni kuri body itagwo KEBS Kenya Bureau of Standards Kenya Bureau of Standards iheanaga kigeri ukiuga ati akone ta mai ma kunywa kana ni indo iria ingi tuhuthagira ni ikinyitie kigeri gia guthie thoko ri hari aria mekirite kigeri kiu na kuoguo ri Kenya Bureau of Standards riria matuheire mutaratara wega woria tugutuika ISO certified na maundu mamwe bwana kama andu aya mokite kurora ri tariu ni tugaga ni turumagirira arutwo aria matokaga irathi mokaga makoya registers icio na magapikia arutwo ta 10 makahura thimu wanahurirwo thimu kuma NIBS Technical College ukirwo kama ndokaga thukuru wanerwo Njenga ndokaga thukuru and I can tell you ene mwana wothe mapikire kurora gutiri kundu tutahurire muciari thimu we mean it na NIBS riria tuguka haha kwaria na nikio njugaga mundu ni wega agoka gathuthurio no tanarehe mwana waku NIBS Technical College kuheo ISO certification ni tondu wa kuonania ni tukite kigeri gia gutuika Jazz College reja tukahota kurugama number 2 ni njaritie muno ngoiga horo wa githomo ri githomo tariu no njuke hanjario horo wa branch 10 tuhingurite branch 20 twinacio ati turatwara githomo hari andu mari githomo njugaga ti marigo githomo ndungithamagia ukaruta haha ugatwara haria githomo requires heavy investment na nikio ngwira ona muciari we kuraya atiriri ngikwira NIBS ni ithatu ni branch ithatu turi
make a sacrifice gikuyu kiuga gutiri kuraya kwenja hihule go tondu ni uramenya nani ako ni facilities iria ndathi guthoma nacio for sure they will make a difference na nikio ISO turahotire gukinyia ISO certification ni tondu standards ici tu ni ikinyite kiwango kiu na riu ni ndakwira turorete gutuika a national polytechnic nigetha tuhote ku develop curriculum citu na ni ndakwirire Madam Lizi atana huruka ni twaturite bururi wa India mieri iri tuthiururukaga TVET institutions in India guthoma haria tungienda NIBS Technical College igakinya na riu ni ho turorete gukinya tuonaga gwa thirikari na tutie na uru nayo ri ni kwagaga indo niguo cia guthomithia ciana magena skills icio Njenga uratariria wega uguo niguo kwanyu wena mamwe na indo ici na nikio njiraga muciari atiriri bwana Kamau tiga kuga gukinya reception uge ni warikia uka move around na advertiria thondekete haha iranaga haha inorori ni kuonania elaborate facilities iria ire NIBS na facilities icio nduguciona thukuru ingi undu ungi ni ati ithuĩ as NIBS Technical College ni tuĩ tungiaga kuhingia mahitaji ma customers yaitu tutinge survive to nio marihaga school fees ngaheo mushara mwalimu uri ungi akaheo mushara koguo gutire hindi mwalimu angiaga kirathi gutire hindi facilities iria cia guthie food production computer no nginya ciothe ikorwo ikiruta wira na ni nie ndugamiriire uhoro wa ku make sure facilities ni iraruta wira na kiroko 6 nie ne ngoragwo thiururukite na ngamenya na ngandika notice yakwa computer na ndiraruta wira na andu arutani aria angi Mr Munene Rogers makarora curriculum icio na kutigirira gutire mwalimu utari kirathi na mwalimu gutira kirathi to us ne tacira wa mada tondu murutwo ucio no nginya anyite value ya kiria gitumite oke NIBS Technical College tarakegori haha Njenga what does it take guthomithia mwana kuri muciari wewe ta mwalimu kindu kia mbere ri na nyite uria rero kindu kia mbere ri mwana aingira kirathi to ni thomithitie miaka 15 wira wa colleges dutete miaka 21 out of that 15 years I have been in class we mwalimu wa TVET waingira kirathi ri kiria kia mbere biu ni kwamba ku understand ciana iria we nacio tondu bururi uria turatura kuri andu mari na mathina maingi muno ungiuka wambiriria kumuthomithia na ndunamba kumu prepare ri githomo gitikuingira number 2 umenye atiriri ni kuri kindu gitagwo riri multiple intelligence andu mathomaga na njira itiganite ni kuri mundu kumenya guthoma tondu nionio ni kuri mundu kuhota kumenya guthoma tondu ni andikirwo arutwo akwari mathomaga atia understand them nigetha riu ukiambiriria guthie guthomithia ri engage them give them an opportunity to do ukamahe chance ya gwika na andu aingi moiga kothi cia business ndungihe murutwo chance ya gwika ni kuri case studies iria meguikara in group discussion in a case study maundu mau nimo mahotaga ku entrench makaingira muno meciria-ini ma mwana na riu umuthi ukiria turauga ri kwina modern teaching methods tiga iria ciari kuo mbere cia lecture method note taking na do umuthi uyu ri you are taking kindu gitagwo riri a problem based approach ri kana inquiry based teaching ri ukaikia kiuria kuri arutwo maka discuss nigetha rana ri murutwo ria we mwenyewe urathoma ri niwe ura participate fully ku generate knowledge iyo ni hotaga kuritainwo muno meciria-ini ma murutwo ucio thank you tondu arimu ingi aria nyonaga kuma NIBS kuma thukuru iria ingi ona primary na secondary majiraga ti mushara utumaga niguo niritana mundu akona ri I totally agree nie ndire ndaroka wira ono muthi oyo na ndi manager ga drive wo ni kiria thiaga kuona muico wa mweri na rutwa aria mothe danated both at NIBS Technical College on Alizi Wanyoike Preparatory School aciari aria majui ni moi nie the drive comes from the heart na makiria drive yakwa na nigoretwo ngiuga guo bwana Kamau ni anake aya othe twi nao aya neo ngoro yakwa that does not mean airetu tutihota kumatikira kia no mwana wa mwanake ni tondu wa gutigwo thuthari na gukorwo policy iria ciothe ithondeketwo ni thirikari itivivaga mwana wa mwanake as NIBS Technical College tukoya a deliberate to put an affirmative action kuri mwana wa mwanake ati mwana wa mwanake ithuĩ twihitite na tukoiga o uria Wangari wa Maathai yoigire a hunting bird no turemwo ni gucenjia bururi mugima
no nĩ tũgũthiĩ rũĩ na kamũkanye kau kanini tũkanye tũmaĩ tũke tũhorie mwaki mũtitũ. We do what we can. Na nikio NIBS Technical College umuthi uyu riria ngutungana tene gutiri mwana ke ũrahotaga gũka counseling. Umuthi uyu anake maragara-ini counseling mategwĩtigĩra tondũ nĩ moĩ atiriri, it is okay for a man to go for counseling. It is okay for a man to cry. It is okay mwana wa kahĩĩ kuga ndĩna ruo, mwana wa kahĩĩ kuga ndĩna thĩna, tondu tu socializeitwo ati ni ndi mwana mundurume ndingiuga ndina thina, ndi mwana mundurume ndingiaria, ndi mwana mundurume ona ingikorwo njurire ndawa-ini cia kurebia. Uguo niguo mundu agirirwo ni kumenyekana ni mundu murume. NIBS Technical College twihitite na ma ati arutwo aria ciari mugutunengera ni makuma NIBS Technical College mari na ngurani nene na makimenyaga niki mareka na mari na ugi muingi. Riu Allan Njenga ngwenda uge uhoro ugituheaga ko ni kwenda gutuhe contact cianyu kana ciaku na wagicoka NIBS umageithia muno. Thank you muno bwana Kamau. Juge NIBS Technical College ugienda gutukinyira namba itu ya thimu ni 0111 030 100 jokere 0111 030 100. Nidoiga twina June intake na arutwo acio tugakorwo tugika orientation muthenya wa Tuesday. Ihinda ria kwiyandikithia ni kumagia riu aria matokete o nginyagia muthenya wa Monday, tondu muthenya wa Tuesday niguo arutwo othe magakorwo magiuka hamwe tuhote kumatariria wega uria mitaratara ya thukuru ihana na uria maguthoma kothi ciao. Bwana Kamau no wega njokere ni ngugite ni turi accommodation facility ya nake na iretu campus icio citu ithatu. Koguo muciari uratuthikiriria wi kuraya, please menya ati wina opportunity na mwana waku ari na opportunity ya gukoma. Thank you muno bwana Kamau, nie ni ndakena na ndakena muno ni tondu wa muci uyu wa Inoro. Ni kundu mutwendete na ni kundu mutwembraceaga muno na aciari na ari othe manje ndorera. Mwathani aromurathima, mwathani aromuhe mahinda mega. Asante, thengio muno handu-ini hao. Ucio ni Allan Njenga, ni mutaramu wa kothi kuria NIBS Technical College. Tugukinya hau nigetha ndirarora muno ri ngona Njoroge ni arutire thuti na tai, riu agukorwo ari DJ Njoro. DJ Njoro no gutucagura nyimbo cigana na tucanjamuke amuona ndeto ni twakuhe nyingi kuma riria tuhingurire tabarira thinacara cia rucini. Reke twambe tucanjamuke hanini na DJ Njoro.